ta Irene Wanjira ni amakitie andu aingi muno makiria ni undu wake gukorwo akiruta wira wa gukuaga ngonia cihuire micere na makiria mawira maya kaingi maria makoretwo makioneka marutagwo ni athuri na nigetha kwimathira uboco wake. Irene ambiririe gukua ngonia cia mucere thutha wake gukorwo agitianiria mathomo make kirathi kia 7 na kuria akuaga makonia kana ngonia makiria ma 50 na gukorwo agithukuma ciringi 2,000 oro muthenya na agitariria rugano rwake arauga ti undu mugeni ruru ni rugano rumakitie andu aingi. Wanjira kuma Mathangauta niĩ wĩra ũyũ ndanjirie gũkua mũcere ndĩna mĩaka 14 na nĩngenaga ona ũngĩkorwo no ndĩrathiĩ ngũrĩte koguo ũndũ kĩrĩa gũkua mũcere ngũkuaga gwa kahinda ciana ciakwa nĩ iriaga nĩ nyuaga na nĩ hotaga kũithomithia ona ũngĩkorwo gũkua mũcere ũguo ti atĩ wĩ kwega ũguo no nĩ kwĩnyita ndĩnyitagia tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tenya nguaga ngonia ta 60 ũguo kana wira riria utari kuga kuwa 50 na ngainagia kindu kuma 2,000 no ti hindi ciothe tondu wira uyu thianagia na kwara nitho twanika mucere kwaga kwara tugakorwo tutire wira kwa hiyo nguvu ya kufanya hiyo kazi. Sometimes wanga tunaanika na yeye mchere mangunia tunachukuliana na yeye hiyo kazi na furahianga akifanya. Na naitwa Stingo, huyu mwanamke tuko tunabeba na yeye maigai. Sasa wakati vijana alikuja kubeba magunia, huyu mwanamke ndiye alikuja. Alikuwa ametoka Mathangauta. Ndio tulikuwa tunatoa na yeye kwa masafa tulipeleka kwa barabara. Hapa tunaheshimu sana. Kwa mũcere ũguo karĩ igero arũme matingĩmahoya wĩra makĩhe na mahengĩrĩkia kwamũkĩra wega makĩona manguithia ikonia rĩmwe monekana nĩ ngũhota rĩu manguithia makĩona wĩra ũyũ nĩ madamu ũyũ nĩ arahotana na wĩra makiuga nĩ kwagĩa mũndũ wa gũtwarithia. Huyu ni mwanamke popa, hata anapaswa kupewa zawadi. Mimi siwezi, sijamaliza kuzaa hii kazi. Unajua kuna majukumu mengine yametungojea usiku. Hii kazi ni ngumu, si kazi rahisi. Mimi siwezi. Na tugithie na mbere tuingira riu thiini wa kaunti ya Embu kurumira